Karibu sana chairman. Amen. Amen. Thank you kule praise and worship ne todo ago tutwara mbere ya gainajira jega uguo joe mweke oyo kunyita ogeni wathikiriria aitu othe aria tuli nao theini wa service ino ya keri service ito ya gikuyu na ne joe ne tukurathimo o haria hothe uri uratuthikiriria uri gwaku mucie uri gwaku afishi haria uge korwo tu ore uratuthikiriria neto leda kwa mweke ukunyita ogeni na nitui ni ukurathimo gai wito ni mwega nyatuheire muthenya uyu wa umuthi na muthenya uyu tuheirwo ni gai wito umuthi atuheire na gitumi na maandiko matheru matwirite na matinda gakigo kia gai gitulirikania ne joe mufagore ade na guo ni undu waku na tondu ngai witu nioi tutikire na nganja riri atuguka mbere ya fafa ne tondu ne toe ngai ucio turi mbere yake ngai ucio utoheire kanyaga gukorwo ho muthi ngai ucio tuheire kanyaga kumuthi guka kigongona ine na guka uthio ine wake umuthi nioi kiria ena kio ni undu witu na kwoguo nie ne gukindira uge wa fava ate kiria oi ni ate ena mufango mwega ni undu waku ni wa uru wa gukuhe kirigiriro na rucio rwega aria mauma na ithue kiroko service ya githungu guoerera o hau mwaria uria waririe kiroko kia umuthi aririe igoro ria thogora wa kugoca ngai thogora wa kugoca ngai na twaheo mihiano meingi ya ando aria magocire ngai mahinda maria monekaga matagereire ando magocaga ngai riria gungiariragwo ando magocaga ngai riria gungiacakayagwo ona ando magocire ngai riria mari thiini wa thamaki kuria mundu angiatarire kwina nduma nene muno no ni tondu wa guthura kuririkana ngai na kumugoca thogora ucio agereire thiini arihire thogora ucio arutire mathaa macio arutire kiria giothe ekire akiriha nigetha auge ni ngurugama na ngai o uria wothe kuri kwari na mato na maumirira mega maumirira mari mega na ni rucini rwa umuthi ngioerera hau na nitwaranirie kwa njira nguhi iguru ria gucokereria na andu agithungu makauga restoration ate ngai witu nioi gucokereria ngai witu na gikuyu kia angi nioi gucokia ngai witu nioi gucokia na nioi gucokereria na kwoguo ni tui turatura ihinda rina maundu maritu muno thiini wa thino ni kukoretwo na maundu maritu marekeka tene twaiguaga uhoro wa mbara tene ni twaiguaga uhoro wa ithingithia tene ni twaiguaga uhoro wa huho huho kinya ciari na maritwa ciokaga ikiambũraga mĩciĩ na matũũra na umuthi ni tũraigua uhoro wa mũrimũ tene ni tũraiguaga uhoro wa mũrimũ wa mũkingo ũrĩa ũngĩragwatanirio na njĩra ĩrĩa andũ moĩ na rĩu tũraigua uhoro wa mũrimũ ũngĩ wĩtagwo korona no ũyũ ona ũgĩgagĩthũka ũgathũka gũkĩra ona mũkingo na maũndũ macio tũrĩ na mothĩ ĩno tũratũũra maũndũ macio nĩ matũnyĩte andũ a ngai na nĩ matũtunyĩte maũndũ mangĩtwana korwo namo ũgakora andũ angĩ nĩ matunyĩtwo wĩra nĩ coronavirus angĩ nĩ matunyĩtwo biacara nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo kĩhuyũkanio gĩkĩ gĩothe kĩrĩ kuo
Nigetomete igema shakae ne tondo noto tunye twa edwa ito magathie na magakua noto tunye twala ataito na maudo makaharogo kana muno no muthenya wa umuthi de haha goire na twaranirie nawe na ngomereria goire nake ngai wito daumete na thathengete giteine giake kia unene ngai wito dathengete haria ari riria mwamwitikagia ari ogiteine kiu riria akuhonokirie dathengereire gite kiu riria agwetire na gikwirira na gikwekirikaniro ndari arathengerera na juge ngai wito ona kinya kiria eraneire nawe kirekaniro kiria agiire nawe covenant iria agiire nawe dari alathe gerera covenant iyo no ameikaretie na no arugamireire ate iyo ni ina amina na kwoguo maundu maya marikuo marekeka muhuro wa riowa maya marekeka biashara ine shito maya matukolete family ine shito maya matukolete mawira ine maito maya matukolete vururi ine wito ona maya tulaigua na tukona matigiretie gai na matithengetie gai giteine giake we no mwihokeku macio twerirwo rucine atiriria mundu muna arihira thogora wa kugoca gai riria muthuri mwetekia na ndungata icio cia gai ciari kavere gaitu ciarurire ciathurire kurugama na uria metikirie onaguoka ihuyukanio onaguoka mirimo onaguoka maundu maria mamakorire matuko macio gai witu no ari na njira ya kumacoke kereria na ngai ucio ni mwihokeku ati ona riria ngoma aokire na shaitani akithukia ngwataniro ya mundu na ngai wake kuria mugunda-ini wa Edeni ngai uyu egucokia no acokirie mundu mugunda no athondekire njira ya mundu acoke haria ngai amuigite no athondekire njira ya gucokia mundu haria ngai endete muno na we muthenya wa umuthi ndirenda ngwire atiriri ngai ucio ari ngai ndagaru kaga uria ari hende Ibrahimu noguo ari kinya muthenya wa umuthi uria wari na Elija niwe ngai tulatungatira umuthi ucio wekaga hende ya Jesu nowe ureka muthenya wa umuthi na ngikorwo ati ni ugereire kiundu-ini kiu ni ukoretwo urito-ini ucio ni ukoretwo thina-ini ucio na ni ukoretwo guoya-ini ucio ndirenda ngwire atiriri ngai witu nioi gucokereria imera cia mauru na imera cia ihuyukanio ititwagaga ni iroyukaga na ni iroikoragwo na ithue muturire-ini uyu na riria imera na imera ici ni itumaga o mundu akaigua ta atiganiirio riria guoka kihuyukanio kina riria guoka ugwa king'uki kina riria guoka uru muna riria guoka undu muru ni uiguaga ni ndorirwo ni ndate wira ni undu wa korona ni ndate wira ni undu wa king'uki kia riuwa kana kiguo kinene ni ndate wira ni tondu wa ikonomi kuharuruka na ukaigua ni ndete maundu macio mothe na ta mundu no ukaigua atiriri kiundu giki gia gukora no ukaigua ta utete kana ugatiganirio ni tondu ki kiundu kiu gioka gitumaga utigwo kiria mwaria wa aririe rucine haha auga ati tutigagwo turi kindu kihohojeku kindu gitangiendeka ugatigwo ni murimu uri kindu gitangiendeka ugatigwo ni cira urokite kwanyu mucii uri kindu gitangiendeka uri muharu uri muthirire uri muhehenjeke you are a wreckage niguo maundu maya mokaga magatutiga na riria watigwo uri kindu kihehenje gitarendeka ni ukoragwo ukiona ati kweri king'uki kiu na urito ucio na thina ucio na murimu ucio na cira ucio na wagi wa wira ucio na urito wa muturire ucio kweri uhana ta utangithondekeka ringi uhana ta utangicokererio wagire ringi ta uthiite ugakira undu ungithondekwo no ndina ndumiriri njega kuri murata wakwa ndina ndumiriri kuri we murata wakwa rucine rwa umuthi ati Jesu Kristo to guy two
wago shokereria. Jesore atoi, to gai tu ohotaga go shokereria. None gai ochoko hore ohoti, wago do deka ke doke ugeke ero harege, wakolehe ke doke geki ero, wago getua ke ero lege olege. To go shokereria oi, ate go shokia wafishi, niago shokia wera inyoria ora arutetuo, niago shokia viashala inyoria ora arutaga. Gaiole atwete ketia na gaiole adela kwera nioe go shokereria. To go shokereria oe tu go shokereria. Ede ni adhonde kaga welo. Ni adhonde kaga najele gejero. Oga kola delale ide wera nedela futiruo. Neda heo welo ge gainia he. Welo ge muega go kilorea delale naguo. Delale na viashala. Elare kanini. Gainia medhonde kaga najele gejero. Yagira go kilorea. Elare kiabereria. Gai wito ogwa negwa hana. Togo shokereria. Nago shokia o ego shokia. Edene gai o ego dhodeka. Odo muero. Najira ajero nagotua. Ihidari ero. Nagotua wera muero. Oshio newe gai. Orea doka oku era mulata wakwa. Weo lathi kereria. Ate gai wito. Nio ego shokia. Nio ego shoka nereria. Natogo shokia nago shoka nereria. Nio ego dhodeka wero. Ocio niwe ngai uria tureetikia ucio niwe ngai uria tola tokorogama nake o niwe ngai uria turirehaga thogora wa kugoca na gutiaga hingo ciothe nituone wanakorwo hii handu keonera maundu mathuketio ni kinguki maundu mathuketio ni murimo maundu mathuketio ni cira wanakorwo handu uri wa mbere ugakorwo ni ureonera na maitho ti kwirwo ni wioneire ni wimenyeire ati kuri maundu moka magakora mundu na magamuthukia na magathukia muturire wake no netoe ati detoyo yoka irehage uthukia munene ni irehage ruo ni irehage maundu moru na njireyo no riure tukienda gutweka kinya kuga caruruku wega hede mwane tucuthagiriria tukona ati keu kirathukitio muturire ucio ugeciria mundu rari na mangu weciria tu mundu rari na mangu na wone mangu ria mariaga ciega cia mwiri ona ngihona mundu ucio atwarwo thibitari oho bandage no na hone atigagwo ciega imwe cia mwiri ire durubaru ciara dinangiku ciara itangiruta wira hihi magoro na maru mathukangite wacuthiriria ukona e nema mundu uyu ni ararwarite uyu mundu muna kweri ni aranangitwo ni murimu uyu na riu gutiri undu ungi undu uria turakenera ngai ni ati riu ndaraturwo ndarauma mahira ndararirwo tu kwa gikomaniruo ndirenda ngwire atiriri ngai uria twitikitie na ngai uria ndirakwira nioe gucokia na gucokereria to gucokia na gucokereria oe nioe gutua mundu whole nioe kurehe ugima nioe gucokia na kumba weru ringi ugakora mundu ratarari na ciara ni undu wa mango ugakora mundu utararugama ni tondu wa woje ngai ni atuma arugame athie na maguru make ngai ni acokia ciara ciake ciothe riu ndari muturumbaru ndirauga ngai ucio ri nioe tura ya igoro riake muthenya wa umuthi uri ongirora uge uyo ri no ni ngai tu ndirenda ngwire riria wauga ni ngai tu ni wamuneana kuri uwi gwika riria wera mundu uyu ni witu na ngai kumuneana kuri ngai ni waneana kuri uria uwi gwika ni tondu to gucokia na gucokereria indi ni oi guthondeka weru ngai witu arogocwo ni tuwi wega muno thiini wa ngoro citu that maundu maya rimwe no wone tarĩ mũico wa rũgano no ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa twaiga ngai na twatua ngai mũcũcokeria na twatua ngai gĩtugĩ kĩa ũgooci witũ twatua ngai gĩtugĩ kĩrĩa tũretirania nakĩo reke ngwĩre mwarĩ wa ithe witũ na mũrata wakwa atĩ ngai ũcio nĩoĩ kũreka maũndũ manene mega gũkĩra marĩa mararĩ ho kĩambĩrĩria nĩ kaba tũngĩmwĩhoka ngai ũcio ũngĩthoma bibiria-inĩ na bibiria yothe ũrĩa yandĩkĩtwo ĩrĩ nĩ yugĩte gĩtaũ wega biũ atĩ
Ngai wito Leria ago akwenda gucokia kuri kindu akoragwo agitwaranaga na riria Ngai aracokia. In other words, riria Ngai arajokereria, riria Ngai aracokia kiria kirathukite, riria Ngai areka undu mweru, riria areka uguo kuri kindu gitwaranaga na guguo areka. Nakio kindu kiu gitwaranaga na uguo ariria uguo areka ni kindu gitagwo wendo, compassion. Ngai witu riria aracokereria acokagiriria na wendo. Ngai witu riria arathondeka kindu kieru ringi athondekaga na wendo. Ngai witu riria aragwikira undu ringi agwikagira na wendo. Ngai witu aihuritwo ni wendo, na koguo riria areka uria aragwikira, riria arakuhonia, riria aragutua mugima, areka maundu macio aihuritwo ni wendo. Na uyu Ngai uihuritwo ni wendo niwe ndakurehera rucini rwa umuthi. Riria tuhinyiririo ni kigoki gia corona, riria tuhinyiririo ni riua, riria tuhinyiririo ni mirimu, riria tuhinyiririo ni wagi, riria ona tuhinyiririo ni wonjoria muritu muno, ugakora andu makiuga muturire ni ugiire goro, andu magakorwo makiaria makauga muturire ni ugiire goro. Ndirenda ngwire murata wakwa muthenya wa umuthi ati Ngai uyu ri riria twarira kuri we ri muturire tukuhuthia uhuthagia, indi ni okaga kuhuthia na akaika uguo na njira ya wendo muno, ni tondu ni Ngai wa wendo. Na tucokanagiriria riria turite tukaga tukoga tugakorwo ni tumire wega-ini wake, ni tondu to maundu tu mekekaga ugakora ati ni mathuka. Ni ukoraga ona nie nawe na mundu ati ni ahereire njira-ini ya Ngai. Ngai uyu ndokaga gugucokereria na thimbu, Ngai uyu ndokaga na ithanwa gugucokereria, Ngai uyu ndokaga ta muthigari gugutindika na miti na gitende kia mucinga. Ngai uyu kaga na wendo agagucokereria kuri we na wendo, na nikio atumire mwana wake wa mumwe ona turege nyukite na tugatuika ehia. Maandiko magatwira na nikio Ngai endire thi u agituma mwana wake wa mumwe nigetha uria ukamwitikia ndakanakue indi agagia na muoyo wa tene tana tene. Koguo naniĩ onawe riria tungithenga na tukorwo ni turiire njira cia Jehova Ngai atucokagia kuri we na wendo. Amen. Ucio niwe Ngai uria ndirakwirira ruciini rwa umuthi. Na ndauga Bibilia yothe kuma kiambiriria okinya kuguoririo ituonagia Ngai uracokereria na uracokia na areka undu mweru na maya mothe ageka na wendo. Ungithoma ibuku ria Jeremia 34:4 Jeremia 34:23 o niguo Bibilia irakwira murata wakwa ruciini rwa umuthi. Jeremia 34:23 na nigagwikirwo haria. Bibilia irauga ou, all right, ni nguga. Bibilia irauga ou, ni tondu ni ngucokereria fortune. All right, Jeremia 34 ni kugiire na mitambo ni giire na hitilafu kuria reke indi muthomere kuma haha. Ndirari uhoro wa Jeremia 34:4 I'll give you the correct quotation.
Nagedogo yugago, nejo ne gosharagerio, ne Pastor Jane. Nagedogo yugago, I will restore their fortunes and have compassion on them. I will restore. Norere, nemosho kete, norere, nemosho kete, mokere shoko, nejare duere correct. Nagedogo hau no jalagerio. I will restore their fortunes and have compassion on them. Tugithie na mbere Biblia irauga ne ngucokereria wega wao na ngie na wendo iguru riao. Ngoro ya Ngai kuri andu ake aria athure ne kucokereria. Ngoro ya Ngai hinde ciothe kuri we murata wakwa, kuri we muthuri uyu, kuri we family no, kuri we urathikereria muthenya wa umuthi, we uhetwo kiheo kia muoyo muthenya wa umuthi, we di na mufango na ngoro ya Ngai ni ati ni agucokereria, ni akucokereria na ndauga Biblia iratwira atiriri fortune yaku kana ukiria Ngai akurathimite nakio ikorwo ni wira Ngai akurathimite naguo akorwo ni family Ngai akurathimite nayo akorwo ni wo the biashara Ngai akurathimite nayo kirio rataraga atiriri niki nikio giakwa kiega Ngai witu na noe goma oka guthukia ni toe wira wa shaitani ti ungire kuiya kuraga na kwananga nake Ngai okaga nigetha acokererie acokererie ciana icio acokererie wira ucio acokererie kiroto kiu acokererie kioneki keu keu jis Biblia lauga ngoro ya Ngai kuri athure ake ni ati acokererie fortune ciao na wendo munene muno na kwaguo rucine rwa muthi ni wega kumenya ngoro ya Ngai muthikiriria ngoro ya Ngai kuri we urathikiriria muthenya wa muthi ngoro ya Ngai kuri we wetiketie Ngai muthenya wa muthi tigukenerera riria maundu maku ne kuharuruka tigukenerera riria maundu maku ne guthukanga marathukanga acha ngoro ya Ngai ne gucokereria kioneki giaku ne gucokereria kiroto giaku ne gucokereria family yaku ne gucokereria keu wendete muno ucio iyo niyo ngoro ya Jehova Ngai witu kwaguo rucine rwa muthi na muthenya wa muthi turi na turi arathime ithue turathikiriria kiugo giki turi arathime ithue turaririo ni Ngai uu turi arathime ithue turi haria uri ni njui kuri haria uri either family yaku either ciana ciaku either wira waku either bururi waku kuri haria uri na hau uri angikorwo ti hega Ngai witu akenaga agicokereria taririkana mwari akiroko akeri agitwariria na agitwira uhoro wa Jona ona ri theinie wada ya thamaki riria aririkanire Ngai wake riria aririkanire Ngai wake akianjia kugoca Ngai wake Ngai aririe kiunguyu Biblia ikauga Ngai akiaririe kiunguyu agikitwa ma kiunguyu githie gitahike Jona thinyumu na muthenya wa umuthi no ukorwo uhana tori theini wada ya kiunguyu no ukorwo uhana to meretio ni thina ucio no ukorwo uhana to ninetwo ni murimu ucio no ukorwo aria makuonire makuonire ukimerio ni kiunguyu kana maba na makiugo ucio ni athi uguo ona tutire na hope ya gukamuona ari muoyo kana ari mukuo ndoka gukwira atiriri Ngai witu ni acokagiriria Ngai witu ni arethondekaga weru Ngai witu ni arageria iria ungiciria itikuigua thauti na gato maundu mothe magirire ni Ngai mwihokeku na ndoka gukwira atiriri gutira makania ni hori na nikio rucine twaririo horo wa Jona ari rungu rwa kiunguyu no ngiaugire ithe ndagituikite irio cia kiunguyu ithe ndagituikite irio cia thamaki iyo na andu makamenya thamaki ni aria ya hona uria utoi ni ati Ngai ni athagiria acio na ni aroga magia system iria ithukangagia Ngai ni aroga magia kiria girehage ruo Ngai ni aroga magia kiria kininaga agaguthondeka na njira njeru
mera moisho ri ogi utare irio ciake unguyo utare kindu gya kuninwo ni coronavirus ukagera na nikio daudi akiaria theni wa thafuri mirongo ire na ithatu augaga ona ngikorwo ni ndiragera gatagatika mukuru ohayo we na nduma ihana yagikuo tigetigira kindu nikige kugiria wetigire ni tondu kuri ngai uwe gucokereria kwa kwa mulata wakwa roshine rwa mothe kava togesho thereria ngai uyu uwe gucokereria kuri andu ake uwe guka kuri andu ake na njira ya wendo na ngithoma thini wa Johana na ndi guthie gwithomera mucie Johana 15 ndituwe igoro ria uria twariirio igoro ria muthabibu uria uikaraga ugicehagwo na nigetha ki muthabibu uikaraga ugicehagwo nigetha uciare matunda ona uciare matunda mega na hindi ingi ugakora atiriri kuri indo irarutwo thini wa muthabibu nigetha muthabibu ri na ruhonge rwa muthabibu ri rwarutwo indo iria itagiriire ri muthabibu ucio ri na ruhonge rou ri rugaciara matunda mega hindi ingi ni ugukora atiriri kuri maundu maratinio kuma muturire-ini witu nigetha riri gukure kindu kienga kingi kiega kungi kiega kuri maundu mangitinio muturire-ini waku na ngai etikirie matinio na ngai acuthiririe magitinio no ndirenda ngwire atiriri riria watinio ugakora ati wira ucio ni watinio mucara ucio ni watinio ciana icio ni ciahana ou muthuri ucio ni ahana ou bururi ni wahana ou ucumi na wonjoria ni wahana ou riria kiria gikuma hau ni kindu kiega njitikiria injanirire na njuge ati thiini wa season ino turi turoneka mawira ni mahingicanire muno no ndirakwira na ngakwirira thiini wa ngai ati wira ucio waku uronete ta wathuka muno ukumira wi mwega makiria ukumira wi mwega makiria korona ni irautinitie kwagithia customer ana ndirakwira gukugia na customer ega gukira aria mararia hau mbere mwari wa ithe witu mulu wa ithe witu maundu maingi nigu gucehwo mangi ni gutinio no riria kiria gikumira hau ni kiega gukira kiria kirari hau mbere ni tondu ngai witu ni ngai uwe gucokereria na ni acokagiriria na wendo na ngoro yake kuri ithue athurite na kuri we urathikiriria we ombite na muhiano wake ni gagucokererie na gucokererie na wendo muno tutigukimakio ni kiria kirekwo ni korona tutigukimakio ni kiria kirekwo ni ucuo ni ikonomi ino kana thuguri wa bururi uyu kiria kirekwo ni ateti uria tui ni ati ngai witu areka undu mwega gukira uria urari ho Johana na ni uguthie gwithomera ungithoma Johana 10:10 Biblia yuga nake muicio kaga gwika undu umwe tu oka kuiya kwananga na kuraga no Biblia ikauga atiriri no nie Jesu ndokire nigetha mugie muoyo na mugie naguo kuna Johana 10:10 Jesu agatulirikania ati nake uria muru okire nigetha aiye anange na orage no nie Jesu Kristo muru wa Ngai ndokire nigetha mugie na mugie na muoyo na mugie naguo kuna na kwoguo ruciini rwa muthi muthikiriria wakwa na murata wa Ngai ndirenda ngwire undu uyu umwe ati ngai witu njugire kiambiriria ngoro-ini yake kiria ari nakio thiini wa ngoro yake ni kiega kuri mwana wake ni kiega ni undu wa mwana wake ni kibange wega ni undu waku na kwoguo famiri yaku kiria kiri ngoro-ini ya ngai ni kiega iguru ria famiri iyo ni kiega iguru ria bururi ucio ni kiega iguru ria ngwataniro iyo ona ni kiega ni tondu wa nyumba iyo caitani okaga kuiya no Jesu Kristo okite nigetha tugie mu yo na tugie naguo kuna iyo niyo ngoro ya ngai iyo niyo ngoro ya ngai ati ndugothirira corona-ini mukuri-ini uyu ndugothirira uyu gutari na thogore thogore mwega ati biacara ni ithiete anga muturire ni ugeire goro moya tugothirira ririkana kiugo kia ngai ati na aria ehokeku maturaga na undu wa witikio naguo witikio ukaga
na undu wakoigua na koigua kiugo kia ngai o niguo ngai aratwariria nigetha ugie na wetekio oigue kiugo gike oigue ndumereri no ugie na wetekio na umenye ati aria ehokeku muthenya wa umothe korone keni na negethukia kuri magutigwo na kuri magutura na kuri ngai undu arekira aria makurugama na rugoci rwaretwa aliake na ni tondu wa wihokeku wao ngai witu niagutuma tuture jugio tinao doa mufango wito ithue tinao doa mufango wito ithue ate ngai witu ni ato na maundu ni maikarite oguo mari asha it is not by our design no mari oguo nigetha the fullness of God na we hoke kuwa ngai uri wothe wendo wa ngai uri wothe na mufango wa ngai uri wothe ukinyanire na kwaguo rucine rwa umuthi tugutura thiinie na turugame thiinie na ni undu wa hinya na gitumi kia Jehova ngai uyu rucine ruru rwa umuthi ngai ucio urakuhonokirie Gai ucio uragutuire urakuheire wira ucio. Gai ucio urakuheire family yo. Gai ucio urakuigire bururi-ini ucio. Thikiriria na ujigue wega. Torugendo arona ruria urathie thiini wa bururi ucio. Torugendo arona ruria urathie thiini wa wabici iyo. Torugendo arona ruria uri thiini waruo thiini wa biacara iyo. Ona kana ureri-ini wa ciana icio torugendo tu arona ede biblia na ngai uyu witu arona rugendo na kona detail cia rugendo ru ni arona karia dauga arona ndeto yothe iria i rugendo-ini ru ni arona haria hena kirima rugendo-ini ni arona haria hena mukuru rugendo-ini ni arona haria hena irima rugendo-ini ngai witu to farafara ya kuma theka kinya Nairobi arona ende ni arona detail cia farafara iyo ni arona haria hena kamukira ni arona haria haraumirirwo ni arona haria hena karima ngai witu theini wa rugendo ruru akurehire riria waciarirwo nio e detail ya rugendo rwa muturire waku ni aroe ukiambiriria na nioe rurarika atia na to kwanjiriria na kurikia nioe gatagati-ini nikigikuo na riu ndigwire atiriri ngai nioe ona thiini wa muturire waku na muikarire waku niguo akorwo ihinda ta riri turi ngai ndana surprise wo ni kiundu giki na nda surprise two ni ati we ni uri muhoi wake ni watungana nakio ni aroe wega ati uhonokete uguo uhonokete wetekitie uguo wetekitie ni aroe kuri maundu ta maya marito maguka ni aroe kuri hindi ukuvutwo wira ni aroe kuri hindi muthuri agugutiga ni aroe kuri hindi ciana ikuregenyuka ni aroe maundu mega na ni aroe maundu moru maria mari rugendo-ini ruru no ndwirire atiriri ngai witu ngoro yake ndiri na undu moru agwiciritie amenyete ndikero icio nigetha akwagiririe we na nigetha athakarie maundu maku we koguo ngai witu ucio ekaga maundu hi ena mbica iyo yothe na koguo ri niki nie nawe ndigeirwo niki we na nie tutigeirwo angikorwo ngai aria ari na mbica yo ria bururi uyu uguikara angikorwo ngai arari na mbica yo ria thina uguikara angikorwo ngai arari na mbica yo yo ria kuhana riria kwerio aria kwembura kiguo na ku na ukame munene ona riria kora menyaga niguguka ing'uki ici ciothe cia ngigi na mirimu na maundu macio maithingithia na iria ingi riria ngai aroe maundu macio ati ni magukora we murata wakwa ni makungora nie na
mago kola kanida wa gai atenia loi nego akolwo hede teno to akolago toke hujeria ite ile ile ikalagerwo ne andu taichi kareirwo ne andu na mare kwao gai arali na bicheno yothe kwoguo neke digetwo nie jeke nie nawe totigetwo twihoke gai oigucokereria totigetwo twihoke gai oigucokereria gai oigothondeka njira ingi njeru njira gai oiku bodu ngimweru gai oigweka undu ngi na njira ingi njeru gai ucio niwe tutigetwo riria bica yothe arari nayo irari ndehe na nigetha nie giena gitumi na giena gitumi ya kwihoka gai ucio oigucokereria gai witwa rogocu rekei twihoke kanitha gai oigucokereria gai oiguthakaria gai oikumba na njira ingi njeru ucio ni mwihokeku nekaga maundu maya ihinda riake no tuhoe fio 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 kanida na hoya corona ni athira na ngetekia na ndiratiga gwitekia ati ururu wa corona na hinya wayo na uhoti wayo ni guthirite theini ware twaitheru ria Jesu Kristo no thikiriria ekaga na kinyanagirio guo ihinda riake kwoguo kavade hoke ucio na kiugo kia ngai kinjira ndaceragirwo akinyaga riria augite agukinya rekei tumwihoke ucio ni mwihokeku njuge ou legacy ya wihokeku wa ngai iri thiini wa wira na ciiko cia miturire ya ciana ciake legacy ya wihokeku wa ngai iri thiini wa wira wa ciiko ciake thiini wa miturire ya ciana ciake we uri mwana wa ngai legacy ya wihokeku wake na legacy ni kuga o ndimihutha uthie legacy ni kuga ati uguo ngai augite akinyanageria uguo na uge wake na agikinyaneria uge wake uri theini wonekaga theini wa miturire ya ciana ciake ciiko ciake cikoneka theini wa muturire waku ciiko ciake cikoneka theini wa muturire wa ciana cia ngai na kwoguo rucini rwa muthi ndirenda ndimwire atiriri ithue wewe teketie kanitha wa ngai we urathikiriria jigua nao jigue o neguo ngai akuga ati legacy ya wihokeku wake yonekaga ni undu nao na undu wa ciiko ciake muturire-ini waku muturire-ini waku ndukineane muturire waku kuri ngai ndukineane family yaku kuri ngai ndukineane mwira waku kuri ngai nake ngai na wihokeku wake na ciiko ciake cikuoneka thiini wa family iyo cikuoneka thiini wa ciana icio cikuoneka thiini wa muturire waku uthengie uhoti waku we mwene uthengie riciria riaku we mwene uthengie ugi waku we mwene wihoke ngai nake wihokeku wake na legacy yake nikureka ciiko ciake cioneke thiini wa muturire waku ndangitira gwika uguo bibilia igakiuga atiriri nake ngai niehikaga guka na ihenya nigetha athingate kiugo kiria aritie one agikihingia rekei kiugo kia ngai kihingio thiini wa miturire itu reke kiugo kia ngai kihingio thiini wa mawira maitu nake ni mwihokeku muno ngai ni akenaga muno na agatukenerera muno na wendo muingi muno ni riria agwika na gukinyaniria mibango yake thiini wa miturire ya itu ugithoma Isaya mirongo itandatu na igiri inya o niguo ngai akuga ati ningi we ndugacoka gwitwo mutilike kana bururi waku ucoke gwitwo mutiganirie na ningwenda uigue ciugo icio ningi we ndugacoka gwitwo mutilike kana bururi waku ucoke gwitwo mutiganirie we ugetagwo mwendwa wakwa
naguo fulori waku naguo fulori wetago mugule tondu mwathani ni akenetio niwe na egutuika ta muthuri wa fulori waku ucio ni ngai jugire ngoro ya ngai andu no makorwo kuri uria magwitaga kuri uria metaga family yanyu kuri uria metaga wira waku kuri uria kuri maundu ngai ugikorwo ni wetagwo riria uguthie na kou uguo kuri ciugo na maundu ugikorwo ni wetagwo no ngai auga we ndugucoka gwitwo mutirike kana wa bururi waku ucoke gwitwo mutiganirie we ugetagwo mwendwa wakwa utira makania maria ugereire utira makania marari igana aria maragwitaga uguo moti utira makania kurahanaga atia hindi iyo ede ngai witu uyu uratwariria rucine rwa muthi ni atwira atiriri ndugucoka gwitwo mutirike ringi uritagwo uritagwo mwendwa wakwa naguo bururi waku uritagwo mugure oguo neguo ngai akenaga agitwitikara na kuoguo riria ngai ago matha gutwaka ringi no korwo titoria we ureciria na tondu ngai witu riria ugukorwo ugeciria no gucokia gucokia cuba iyo haria iraumite kagwa ngai witu to gucokia tu oi gucokia kindu theini wa shelf yakio ate kire kiuneku no ni oi gwika makiria ya gucokia gigathakara makiria jugira ni ngai oi kuthondeka dwara ciraturubaritio ni mangu agacicokia ciothe agaciumba ringi ikagimara na nikio wonire riria umwe uria wari arwaru mangu acoka kuri Jesu Kristo Jesu aririe ciugo ici uri mugima riu ti ati ari angi matiahonete na ti ati ndahonete no bibilia yugaga ati ni tondu wa guka gucokia ngatho you are whole aria ni mainuka na ciara itaratura no ni ndurumbaru uyu ni acoka gucokia ngatho na ni ehoka uria wa muhonia na wa mwikira ciara to gutu kuhona ende ni ciagucio na ciombwo na ciacokio uria ciari iri thaka ringi ucio niwe ngai uria tui ati wira no ukorwo ni urahingitwo no karwo ni wahara bururi no ukorwo ni uragite na uritu wa wonjoria na muturire ukerwo wina goro no ngai witu ni oi gucokia na agacokia wega makiria ndora muthenya wa umuthi iredio kuri ciringi ciringi ikathira ikaga hinya biu ndora imwe ikauma ciringi igana ria ikumi ndora imwe no ni tui ngai uwi gucokia haria twari na kinyata riria ndora yaumaga mirongo itandatu na ithano ngai ucio no acokia hau na nigetha thogora wa mutu thogora wa thabuni na kiria kingi giothe twendaga muturire uhuthe ucio ngai niwe tugwitikia ketuge ungirikia maita maingi muno muturire witu ni ugeraga kana miturire itu ni twika ruindi ni anangagwo muno muno o kinyamudo akaigua it can be easy okaigua muturire uguo wanangitwo guhaikaritie ukaigua riu ona ni o niguo easy guikara ore riu ni menyerete ni raithi guikara o gukira guikara ndungi ni tondu uria muturire ugutwarire meciria magakwira riu o ndiraikara ni raithi gukira guikara ndungi ni raithi mono gwika uguo na ugakora na andu matiaragia no mundu ni arauga atiriri ai kava undu aya magite mbeca ma o matakiri thayu kugia besha guko imire thayo urati doke hugura urati ni ta mundu we na thire waigua thimu irekirira waba kuga dorera no nigetha ikare hari ta kuoyo kana yoyo ni ucio rarora mwire ari haraihu na ni magukorwo gihura nguo mwena uri ungi wa nyumba no ti ati uri hau uri tungi ya thimu iyo
none todo ne ka ne motorere ne otide kagado noga kolate leo netwajia kuita maritwa motumio oyo ati deketwa ne motorere o aka kinyo hado akaigua leo nie de motiganerie de motirike dire kiria de ne diganeirio no gairiria oka agachenjia ritwa agato iterera ogiteri munene ukaigua ndure mutiganerie ndure wiki agato hegekeno na gathondeka kirikaniro kingi kieru na ithwe ucio ngai niwe tukwenda kwihoka ngai oi gucokaniriria kai ngai muthenya wa umuthi atagedirikania na akuririkanie ate maudu mothe ni mararutithania wira kwa wega kata angikuririkanie na adirikanie ato maudu mothe ni mararutithania wira kwa wega na Paulo akiandika ciugo icio thini wa Aroma inyanya mirongo iri na inyanya nigetha ki nigetha ugie na umiriru wa kurugama thini wa witikio nigetha ki ugie na gitio no utie irikaniro iria ngai arikanire nawe na nigetha utie ona ihinda ria ngai na njira ria ngai aroka ni tondu maya mothe maka magaretio na wedo ngai areka maudu maya maumagaretio na wedo na koguo rucini rwa umuthi na muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa giai na tugie na umiriru ni kumenya ngai witu nioi gucokia nioi gucokereria na toguo wiki oi nioi kinyagwika na njira njeru ngithoma Isaya 63:1 na ici ni vasi nyingi muno ndigo cithoma ciothe ni mihari meingi muno iri ho ya gukuonia ati ngai witu nioi gucokereria ngithoma Isaya 61:3 biblia raugo adumite gahalererie aria machakayaga mari Zayuni de mahule muhu mutwe de mekire mahua de mahake maguta ma ukeni handu ha makeha ninge de maherwe borwa ugoci handu ha ruibo rwa ihoru neguo metagwo mete iria mwathani ahandite neguo agocagwo ucio niwe ngai uria uwe guchokereria ati kuri maundu ngai agwe kukugarurira uretagwo urari na ihoru ngai nio ikunina ihoru na nio guchokereria gikeno ngai ni urari kundu kuri na kieha ngai nio ikunina kieha na agacokia agaguchokia handu hega na biblia kauga akandu urahakwo maguta handu uri munyorokie ucio ngai niwe tukwihoka ihinda riri kuri na maundu maya mothe marekeka ekei twihoke ngai ucio kei tuhoye mwathani ngai ithe witu ni twagutia muno na twakwambararia ni tondu uri ngai uwi gutucokereria muturire uyu turatura no utuhure muno no utuhehenje muno na no utuhinyiririe muno no ni turagoca ritwa riaku ngai ni tondu rucini rwa umuthi ni utureheire ndumiriri na ni utumite tukaigua na matu maitu ati uri ngai uwi gucokereria uwi gucokia na uwi gwika na njira ingi njeru ndakihoya ni tondu wa muthikiriria rucini rwa umuthi aria mari mici-ini yao kuri maundu maingi muno maragerera maritu kuri maundu maingi muno maramahinyiriria muturire-ini kuri ruo ruingi muno maragia naguo thiini wa muturire uyu ndakuhoya baba thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo aya ni ciana ciaku iria wendete mwathani urocokereria gikeno thiini wao mwathani urocokereria mawira mao mwathani uromaruta kuria mageretio hathara-ini nene ya muturire no mere
nyerekeria njera ine ere faida Jehova ne todo ogwa neguo ugete rocine rwa mothe ngai wa matuine ithwe ne tuthurete gugwetekia muthikereria wakwa ne athurete gugwetekia muthuthikereria wakwa ne athurete kurira hariwe muthikereria wakwa ne athurete gutaithio niwe rocine rwa mothe father they ne waretwa itheru ria Jesu da hoya ogeigwa na wone kiria kiragerwo ne mwendwa uyu wone kiria kiragerwo ne muthikereria uyu wone kiria ngoro eno iragerera Jehova na uke na negatha Jesu ugarure ritwa riake ugarure hali yake ugarure hali aragera mwathani umwike wega nake aume na rwimbo rweru agoce ritwa riaku agoce ritwa riaku atiye ritwa riaku na magari agateithie ritwa riaku ngai witu twehumbira na thakame ya Jesu Kristo murungu mwega aria mari kavere gaito kiugo giaku ngai gitwariria na gigatwira matoririe ni tondu wa uira wa tonu atwao na thakame ya gatorumeka ngai rucine rwa muthe ngai wa matuine ndahoera muthikereria onaguo kanitha wa Jesu Kristo kiugo giaku gitikanaume tonuaini twao matoria kiugo giaku ngai matoria kiugo giaku ngai tonuaini twao uira waku wao ngai ukorwo ni kiugo giaku na uria ugete mwathani na nigetha magia na utoria ninge Jehova na mahubira na thakame ya Jesu nigetha Jehova ngai oi kuria maragerera kuri na mogwati kuri na urito munene thakame ya Jesu marehe akue nawe na imahe ohotani ni tondu uri mwihokeku ni twari aku ngai witu twari nenehia na twari abararia tukianjiriria kiumia giki twanjia muthenya wa umuthi ni twamenyana nawe ngai ati ni wacokereria na ni werohia rimeciria maitu ngai wa matuine ni tondu twirite tutikahokanane na thi ino na maria mari kuo ende tutransformwo na undu wa kwerohirio meciria maitu ni kiugo giaku kiugo giki kia muthenya wa umuthi ngai reke kierohie meciria na mwicireria wa muru wa ithe witu mwicireria wa mwari wa ithe witu mwicireria wa mwiri mugima wa Kristo Jesu mwicireria wa andu a bururi wa Kenya reke magarurwo na merohirio meciria mao ni kiugo giaku ngai na nigetha Jesu maguteithagie hingo ciothe na ningi ithuothe tukwihoke maandiko matheru matwirite aria nao metikitie na mehokete ngai ndarekaga ngai witu ndarekaga maconoke ndukareke mwari wa ithe witu uyu aconoke ndukareke muru wa ithe witu uyu aconoke ona muthikiriria baba ndukareke aconoke ni akwihokete mukire na umurathime mukire na umugarurire ritwa mukire na umwikire undu mweru mukire na umucokerie we wacokeirie Ayubu ni ugucokeria mwari wa ithe witu ni ugucokeria family ino na biacara ino ngai wa matuini ni ukumicokereria ni tondu uri mwihokeku ni twagutia na twakurathima o thiini wa Kristo Jesu mwathani witu twahoya amen ngai witu amurathime athikiriria itu na mwike wega ni kaba twitikie na turugame na ngai uyu thirikari no iremwo gucokereria no tuike IDP kwanyu no ngai nioi gukuhe haku we mwene ngai nioi gukugaithia haku we mwene wihoke ngai uyu nioi gucokereria nioi gucokia na nioi ona gwika undu muthaka na njira ingi njeru uria kuri ni ati ekaga ihinda riake riaku nio maandiko matheru matwirite ni tuhoei tutagutigitheria ni tuhoei tutagutigitheria ona tumenyete oguo tutigutithia kuhoya tuguthie na mbere kuhoya kiroko miaraho hwaini na hwa no nduma yoka tukuhoya continually tutagutigitheria ni tondu ngai ni endete kindu kirekwo gitagutigithanirio ngai witu amurathime muno ni tukuruta mihothito na ni njoi muthikiriria wakwa ni ukenaga riria tukuhe ngai muhothi no guka mbere yake utari moko matheri ni tondu ni akurathimite uri hau mucii ni ngugwita urute muhothi waku na utume namba-ini itu ya tiru namba 987070 na tugika uguo nayo kwaya na praise and worship ni gutuhe rwimbo na ungikwina gicunji giaku gia ikumi ni wega gutuika mundu mwihokeku
ne todo gayoyo ni oigo to shokereria na ni oigo to he na ku to he na jira njaga na thakamakeria rutage cuje gya ku gya ikomi na ne joy gai nyago kurathima gitume na baine yo urona screen ine yo ne buy goods and services lipa na mpesa buy goods and services till number 98 keda inyanya mugwaja kifugo mugwaja kifugo na ne joy ne ukurathimo weko guo tugiko guo na praise and worship negoka na nigetha ituhe rwimbo alafu mutugateli jen oke atorikiririe na ngai witu ne agutulathima kiumia kirathime. God bless you. Kihati wa mothe unene waku ni wakugegania ndurire ciothe nikuinamagirira nayo ngoro ino igagutia kigokeu ne kigoke yoreto ne gai horo wa kwihoka gai gai uria ucokageria gai uria tucokageria kiria giothe tutunyetwo ne merimo kiria giothe tutunyetwo ne mathena gai uria ucokageria newe turetikia na newe tuguthi na mbere na kwihoka ati ne gutucokeria kiria giothe tuiyetwo mwathani aro.